Rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ kĩng'ũki kĩa COVID-19 amwe arĩa mavutirwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ andũ ethĩ arĩa metonyete thĩinĩ wa mĩthako ngũrani. Na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta avingũrire bũrũri atongoria ngũrani arĩa marũgamĩrĩte icigo ngũrani bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩrie tournaments kana ngucanio cia mĩthako. Na thĩinĩ wa wondi ya Ndawa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere Gũrũ kaunti ya Embu mheshimiwa kana mũrũgamĩrĩri wa wondi ya Ndawa Kariuki Mwari no ambĩrĩrie tournament ya mũthako wa magũrũ ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩkuruvania timu 22 na ithakĩtwo gwa kavinda ka matuko 14 na mũthenya ũmũthĩ nĩguo gũgũkorwo gũkĩthakwo finals na kavinda gaka ngucanĩrĩra ĩrathi kavinda gaka nĩ ya Shaolin na timu ya Getibori na thĩinĩ wa finals nĩguo gũkorwo kwĩna timu ya Siakago FC na Caribbean. Na nĩ tũkũnyitanĩra na mheshimiwa Kariuki Mwari atwĩre gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria tournament ĩno kana ngucanio ĩno ya Rĩndũĩ. Mheshimiwa no ũtwĩre gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria ngucanio ici kĩa Rĩndũĩ. Thank you very much. Gĩtũmi gĩakwa kĩnene gĩa kwambĩrĩria ngucanio ĩno nĩ gũkorwo ngĩnyitĩrĩra iveo cia andũ anini arĩa mara constitute majority thĩinĩ wa wondi yakwa na nĩ ndĩkĩtie kũmenya engĩ mena iveo nĩ ũndũ vendia naugire ma register nĩ twa register timu 22 na ngĩnona ruo ũrĩa mwega nĩ ta kiongozi wao nĩ kũmanyitĩrĩra nĩguo mũthenya ta wa ũmũthĩ mbote kuma facilitate na equipment cia vendia marathaka either sub county kana marathaka county leagues irabu cionthe thĩinĩ wa wondi yakwa ikoragwo ciĩ facilitated na igakoragwo ciĩ na either uniforms na mĩbira mĩiganĩru tondũ kwa wĩingĩ nĩ mathĩnĩkaga mũno kethagĩra nĩ ma register thĩinĩ wa league na nginya mũbira wa gwĩka mazoezi matirĩ. So moroto munene muno ni ati andu aria mena iveo icio cia kuthaka twambe tumanyitĩrĩre na njĩra ya kumaretera tournament mathake wega na wĩra wetu ni kuma encourage na kuhakikisha mena the necessary equipment nĩguo ingi wana tukigendaga na mbere na utongoria wetu monage ni turamanyitĩrĩra. Nĩ turona thaa ino kwĩna ngucanio ĩrathi na mbere ya gũcaria namba 3 na namba 4 no twire namba 3 na namba 4 nĩ makorwo makiamũkĩra kĩveo kĩrĩkũ vamwe na arĩa megũkorwo matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno yaku ya Kariuki Mwari. Bila shaka nĩ tũvangĩte wega na department yakwa ya youth thĩinĩ wa county government ya Embu. Andũ arĩa makorwo mai champions nĩ makorwo makĩnukia mũthenya ũmũthĩ 30,000 Kenya shillings nĩguo mathiĩ makevange wega thĩinĩ wa mĩtaratara yao ya kĩrabu. Number 2 nĩ makwĩnukia 25,000 koguo ruana mangĩkorwo matarai na kanyamũ nĩ twa mafacilitate. Number 3 nĩ magokorwo makĩnukia 15,000 nĩguo nao mathiĩ makerũmbũiye magecugurikĩre thĩinĩ wa maũndũ mana na kwatheka namba 3 nĩ magokorwo makĩnukia namba 4 nĩ magokorwo makĩnukia 8,000 nĩguo nao mathiĩ makerũmbũiye thĩinĩ wa maũndũ ngũrani. Bali na maũndũ macio nĩ tũgũfacilitate irabu ino ciothe kuma number 1 nginya number 22 gutie kiravu gĩtagũkorwo gĩkĩamũkĩra mĩbira ĩrĩa quality ya FIFA mĩbira ĩrĩ na still nĩtũkorwo tũkĩroria iravu iria itakoretwo ciĩ na uniforms kuma vendiria ngoretwo ngĩ facilitate iravu na uniforms wanao nĩ tũkũmava kit cia kũthakaga nacio vendiria mai mazoezi kana vendiria me register kũndũ kwĩngĩ. Thank you. Mwerere nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkorwo twambĩte magema metũ gũkũ thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ gĩa Siakago na thĩinĩ wa mohoro ma ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ arĩkũ megũkorwo mavotanĩte thĩinĩ wa ngucanio ĩno kuma gũkũ Siakago kaunti ya Embu. Mbĩtĩka Peter Mungai.